Andũ angĩ maragĩthiĩ na mbere na gwĩtwĩrorera ta Mĩrĩ Njĩhia arakiuga enda ya Thibora. Haya, Magikaru aroiga twĩ hamwe kuma kũrĩa Njavini. Julius Waratiri aroiga ndĩ karibu sana, thengiũ mũno makĩria. Hena ũngĩ ndona haha akiuga atĩrĩrĩ, aretwo Ngũgĩ wa Monica, atĩ nginya gũkũ Loitoktok mũhaka-inĩ mũingĩ no kũnyamarĩka thutha wa marĩgĩtarĩ gũkorwo makĩgoma ĩno thirikari. Agakiuga ũrĩa akiuga hau, ndigũgĩtinda agĩkĩrĩkia, nĩ ciunagwo rũkomo. Haya, aretwo atĩa, Mũkorogo ka Mwangi aroiga maina nĩruo kuona atĩ ateti mathiĩte na mbere na siasa cia BBI rĩrĩa Wanjikũ ararĩra kana ararĩra nĩruo thibitarĩ-inĩ kumanagia na mũgomo wa arutani. Agakiuga twĩ hamwe mũno arĩ kũrĩa mwena wa Elementaita. Thengiũ mũno makĩria. Tũthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria. Ndiũĩ harĩa kĩrĩ ũrĩa maũndũ magĩikarĩte. Motungata ma ũrigitani nĩ makorirwo makĩharagana mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ na njĩra nene thutha wa arigitani gũkorwo makĩiga mĩro yao thĩ. Ũrona tarĩ kĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ? Mwena ũmwe gũkerwo nĩ marenda mũno na enda mũno ekũragarũrĩra, nao makoiga aca, mũretua mwĩna njika, mũtirauga ũrĩa tũrakĩenda kana mũtirathikĩrĩria mateta maitũ. Ke tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka riboti ingĩ na tũkorwo tũkĩmũrĩka marĩa matinda gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi mũthenya wa ũmũthĩ. Benson Mutura rĩu nĩwe ũgũkorwo arĩ gavana wa Nairobi kwa ihinda rĩa thikũ 60 thutha wake kwĩhĩtithio kũiyũkia matamu maya rũcinĩ rwa ũmũthĩ, thutha wa kwĩhĩtithio kĩbarũa kĩa mbere kĩa Mutura kiuma gwĩkĩra thaĩri watho wa kĩgĩna na ũrĩa ũkoretwo ũthararĩtie mĩrutĩre ya wĩra kaunti-inĩ ya Nairobi thutha wa Sonko kũrega kũwĩkĩra kĩrore. IEBC ĩgĩtigĩrwo ũigĩrĩrĩki wa thikũ 60 gũtigĩrĩra nĩ matabania gĩthurano kĩnini kĩa ũgavana wa Nairobi. Keep taking the house forth and backwards, really. Thikũ 3 tu thutha wa kũhagũrwo gwa Sonko ta gavana wa Nairobi gũkindĩrwo nĩ mbunge ya Senate, ũtongoria wa Nairobi nĩ ũrĩkĩtie gũcenjia moko na kũnengerwo ũrĩa ũrarĩ speaker. I, Benson Mutura Kangara, do swear Benson Mutura arokire kwĩhĩtithio kũiyũkia matamu ma ũtongoria wa Nairobi kwa ihinda rĩa thikũ 60, kũrĩa amũkĩrirwo na ndũhiũ nĩ atongoria matiganĩte arĩa magwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩu na rĩrĩa riuma wabici-inĩ nene cia kaunti ya Nairobi. I, Benson Mutura Kangara, do swear that I shall always truly, diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the acting governor of Nairobi City County, that I shall diligently discharge my duties and perform my function in the said office to the best of my judgment, that I shall do justice to all. So help me God. Hatarĩ kũrĩa marĩgu, kĩbarũa kĩa mbere kĩa Mũtũra kiuma kũinamia karamu na gwĩkĩra thaĩri watho wa kĩgĩna na ũrĩa ũrakoretwo ũtogotetie ngwatanĩro ya Sonko na General Badi thutha wa Sonko kuonia mũgongo rĩrĩa ararĩ gavana. Nĩeranĩire gũtigĩrĩra aikari a Nairobi nĩ mamũkĩra motungata marĩa magĩrĩire. During this period of temporary incumbency, I expect full support from all the county executive committee members, the few chief officers left, directors, and county government staff. I will rely on your wise counsel as we make critical decisions that affect Nairobians. We cannot go wrong. No hihi gatiba ĩhete gavana mũnyitĩrĩri mahinya ma nginya ha? Ndarĩ na powers cia gavana fully. Nĩ ũrĩmuonaga na ngari na kĩ na mĩcemanio nĩ egũthiĩ, but thĩinĩ wa Nairobi county ndangĩka maũndũ ta kũhaya gũbaya na maũndũ ta macio nginya rĩrĩa gũgathurwo gavana, tondũ gavana nĩwe mwĩtĩkĩrie nĩ andũ. Ndũyũ ũyũ ndanathurwo nĩ andũ, no budget nĩ egũkĩhĩtũkia. Ĩrarĩ na thĩna na tũmaũndũ ta tũu ũguo. Functions cia gũtũma rĩrĩ county ndĩkũrũgama, maũndũ ma county no megũthiĩ na mbere na ĩkũnyitĩrĩra 60 days. Gũka kwa Mũtũra arĩ gĩkeno kũrĩ rũhonge rwa NMS rungu rwa General Badi, rũhonge rũrĩa rũrahinyĩrĩrĩkĩire nĩ ũndũ wa ndũgamano ya kĩũtongoria gatagatĩ ga Sonko na Badi. I want to assure you that in the 60 days I will be at the helm of this county, I will provide the required leadership to ensure a smooth transition. Gĩko kĩa ũmũthĩ kĩrĩ kĩa mwanya kũhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ, Mũtũra agĩtuĩka spika wa mbere kũnyitĩrĩra gĩturwa kĩa gavana, kuona gũtirarĩ na mũnini wake ũrĩa ũngĩroire ithenya rĩu Sonko ahagũrwo ta ũrĩa kwahanĩkire thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Mĩaka mĩeri ĩrĩ yathira rĩ, no eikie kĩharo onake arũĩrĩre gĩtĩ gĩake. kĩa gavana na agĩthure deputy tondũ tiketi ĩrathiĩ andũ aya andũ erĩ no rĩu ndangĩkĩria hau gwekwo gĩthurano no kwĩhĩtio kwĩhĩtithio gavana no ũrĩa ndagakorwo e acting governor rĩu ũrĩa ũgũthurwo agakorwo e gavana tondũ gavana kũringana na watho athuragwo nĩ andũ arĩa aroka gũtongoria ti MCAs kana kĩ na speaker ũririkane athurirwo nĩ MCAs. Ũguo nĩguo Nairobi gwagĩtinda rĩu nĩ kũrĩ na gavana mwerũ ũrĩa ũgũkorwo akĩnyitĩra kwa ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ mbere ya ũgĩthiĩte kũmenya nũ ũgagĩthura. Tũgĩthiĩ na mbere ũteti ũrĩa ũthiũrũrũkĩirie rĩendekithia rĩa kũhagũra speaker wa kaunti ya Nyandarua no ũrathiĩ na mbere na gũcaca thikũ igĩrĩ tu mbere ya gĩikaro kĩu kĩhanĩkĩte. Na ũmũthĩ gĩcunjĩ kĩa atongoria na mũingĩ kuma mwena ũcio nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ gavana Francis Kimemia na speaker wa Home Ndegwa metikire kũnina ngucanio ciao nĩguo ũtungata ũthiĩ na mbere ta ũrĩa Gĩtau wa Wanjikũ aratũithĩranĩria. Thikũ igĩrĩ tu mbere ya gĩikaro kĩa mwanya kĩrĩa kĩharĩrĩirio nĩguo kwarĩrĩria ndereti ya kũhagũrwo gwa speaker wa kaunti ĩno Ndegwa Wahome, mũingĩ hamwe na atongoria matiganĩte kaunti-inĩ ĩno ya Nyandarua nĩ meyumĩrĩtie na gũteta makĩenda ngucanio ĩrĩa ĩ gatagatĩ-inĩ ka gavana Francis Kimemia na speaker Wahome ĩkorwo ĩgĩthira. Nĩ ũndũ ũyũ ajumbe matiganĩte nĩ matabanirie mahoya ma kũhoera atongoria aya erĩ makiuga ndeto ĩno nĩyo ĩcũngĩrĩirie gwĩkururia gwa tabarĩra itiganĩte hamwe na kwaga ũtambũrũkia mwega wa ũtungata. Nĩ tũrahinyĩrĩrĩka ngoro nĩ ũndũ wa mathibitarĩ gũthondekwo kahora na nĩmo magĩrĩire gũteithia mũingĩ ihinda ta rĩrĩ kwĩna homa ya COVID-19 na haha mũkamenya tũtirĩ tũragĩa na nginya ICU na ũrĩa thirikari ĩregete gũcaria njĩra cia kũnina mũgomo wa arigitani. Gĩkundi gĩkĩ kĩa ajumbe 14 arĩa maronekana kwaga gũkenio nĩ ndeto ĩno maroiga ngucanio ĩno ningĩ nĩ ĩcũngĩrĩirie gũkorwo na ngayũkano mbunge-inĩ ya Nyandarua. Tumekuja kutangaza ya kwamba Nyandarua inataka amani na hatutaki vita. Hiyo vita ya kupiga speaker, vita ya kupiga governor hatutaki kamwe, kwa sababu sisi ni watu wa amani. Mũjumbe wa wadi ya Kibeberi Paul Geshe aroiga mbeca iria iratũmĩrwo mĩhang'o-inĩ ta ĩno ibatiĩ kwerekerio mĩena ĩngĩ na ihũthĩrwo na njĩra ya kĩguni. Handũ ha ihinda na indo kũhũthĩrwo ũndũ-inĩ ũyũ wa kweheria speaker no ihũthĩrwo gwaka iganda cia waru na iria, gũthondeka na gwĩkĩra rami barabara na ningĩ gwĩkĩra maĩ matheru. Ajumbe aya nĩ morĩte aruna ao arĩa maranyita itemi harĩ mĩhang'o ya kũhagũra speaker mamĩteanĩrie. Nĩ tũrahoya ngucanio ici cithire na ikundi iria irarũa citige nĩguo tũhote gũtwarithia na mbere maũndũ mana manene ma ũthii wa na mbere nĩcio Big Four agenda. Sisi speaker tũra support nĩ kũrora tũrorete na tũkona the position ya Nyandarua ĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Na to start with we are 14 in number na twĩna angĩ atandatũ monanĩtie gũka. Rĩendekithia rĩa kũhagũra speaker Wahome rĩambĩkĩtwo nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ĩno Wambũgũ Kĩng'ori akĩorota Wahome nĩ ũtũmĩri mũru wa wabici. Ithuĩ twĩ very painful nĩ tondũ wa kaunti ya Nyandarua gũtũra ĩrũagwo na rĩu nĩ ndĩramaka mũno kũigua atĩ Nyandarua mweri 24 nĩrĩo marecokanĩria harĩa gũthiĩ kũrũa atĩ gũthiĩ gwĩciria ũhoro wa mũndũ handũ ha meciria ũhoro wa mũingĩ ũrĩa wamacagũrire. Tondũ njogu igĩrĩ cikĩthiĩ na mbere na kũrũa Wanjikũ nĩwe ũmagĩra mũno na rĩu Wanjikũ ũyũ nũ Wanjikũ ũyũ nĩ mũyuthi na nĩ inyuĩ mũrathiĩ mũgĩthingũkaga mũkiuga yuthi nĩ kũiya ciraiya. Mũyuthi rĩ nĩ agĩte handũ ha gwĩyethera ũboco wake wa o mũthenya. Na arĩ njĩra ya kũgiria Clark aneo rĩendekithia rĩrĩ kũrerĩkana Wahome nĩ ahingithĩtie mbunge ĩno. Rĩu ajumbe aya na aikari amwe a kaunti ĩno nĩ moete ikinya na kũhoya mwene Nyaga me nja ya wabici ya gavana makĩhoya wĩiguano na ũrũmwe kaunti-inĩ ĩno. Ona thutha wa ngoma gũtwenyenyia mwathani nĩ tũkũnyitanĩra na tuge atĩ nĩ Ribotera Kameme TV Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Ũguo nĩguo kaunti ya Nyandarua no ĩrakĩgariũra mũthenya wa rũciũ gũgagĩthiĩ atĩa, reke tweterere tũkĩone. Ũngari wa Kamau akĩnjĩraga atĩ ona cia ndithũrũ nĩ igĩikagĩrio. Na nĩ ngũkiuga ona thathi nĩ ũgĩikagĩrio no kĩrĩ mwega sana. Twambe tũkirie ro hanini tũgũkorwo tũgĩcokereria tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka mangĩ marĩa matinda magĩkĩhanĩka ũmũthĩ. Ndũgathiĩ kũraya. Karibu kwenye soko ya How Low. Hapa unaingia na bao peke yake 20 bob. Ukiwa ndani unajiamulia bei. Na siku ya leo tuko na young successful bidder. Habari gani? Nzuri. Majina? Joan Jenga. Joan Jenga. Yes. Umetoka wapi? Nimetoka Meru. Meru. Muga? Kwega. Gutema ntu. Inguthongi buru. Sasa uko na simu. Hiyo ni simu aina gani? Samsung A71. Samsung A71. Sasa hii simu utafanya nayo nini? Ya kusoma, kucheza games. Sawa. Ni namba gani ya chini na unique ulitumia ndio ubidi hii simu? 1048. 1048. Kuna hiyo pesa? Kunayo hapo. Leta, leta. Utanipea change. Hata naona nitakupatia change. Yeah. Change utangoja kidogo nitakupatia. Sawa. Lakini sasa nataka kukabidhi receipt yake. Yeah. Officially. Sasa simu ni yako. Yeah. Samsung Galaxy A71. Vijana, cheki. Simu ya 48,000. Imagine. Na hii simu inaweza kuwa yako. Swali ni je, how low can you go? Unaweza enda chini mpaka wapi? Bid, bid, bid now. Oh yes! Bid muthenya wa umuthi na How Low uinuke na nduthi njeru ya TVS o muthenya wa Tuesday, Thursday na Saturday na mbeca cia thi piu. Cerera rurenda rwao howlow.co.ke kana paybill number 777892, account number wikire bid yaku, ndukeyohe na jamu na iu tuma ciringi 20 thaa ici ici tondu auction irathira ica ikuhi. How low can you go? Timu 20 zikiongozwa na Liverpool, amba wa jiji la Manchester, jiji la London likiwakilishwa Arsenal go. Hapa MediaMax tunakuwekea jukwaa la kushindana kuanzia shina hadi kilele cha EPL. Mubashara utaona na usikie unachokitaka na kukipenda. Fuata commentary hii live kwenye runinga ya K24. EPL Maskani. EPL Maskani. EPL ni sisi. Soka ni sisi. Mi naitwa Emma Njeri. Mi ndio mshindi wa Probox na bonus ya 250,000. Basi leo tuko na huyo mshindi ambaye alibuka mshindi ya shilingi 1250 na brand new Probox. Tuko hapa maeneo ya Ruiru siku ya leo kumkabidhi gari yake na hundi ama pesa zake ambazo alishinda. Shinda loto leo, changamka cheza loto. Nafanya kazi ya mjengo na miaka 26. Okay. Nimekuwa nikicheza loto tangu 2016. Kutoka mwaka 2016 ukicheza loto, labda umewahi ibuka mshindi? Sijawahi, ndio mara yangu ya kwanza. Okay, wakati ambapo ulipokea simu ukaambiwa, hey, Emma, wewe ndio mshindi wa shilingi 250,000 na brand new Probox, ulikuwa wapi? Reaction yako ilikuwa vipi? Nilikuwa kwa nyumba kwanza, niliscream nikapiga nduru sana kufurahia, sikuwa naamini kama ni mimi. Okay. Yes. Sasa hizi hela tayari umepata shilingi 250,000 na gari hii ya Probox, labda unapanga kufanya nini? Nitanunua stock yangu nikuwa nafanya nayo na hii gari yangu yenye nimeshinda. Changamka cheza loto, changamka leo, changamka cheza loto, cheza loto leo, changamka, changamka cheza loto, changamka cheza loto. Tucokererie na nigetha tuthie na mbere na gukimurika maria maragithie na mbere na gukigariura na maria twatinda tugikihang'irwo muthenya wa umuthi. Family imwe kuma itura-ini ria Kiandieri kaunti-ini ya Kirinyaga ikoretwo igikara na kieha na maithori thutha wa mwana wao kura mucii miaka 10 mihituku. Kuringana na ithe Jacob Kinyua, makoretwo mageretie njira ciothe gwetha mwana wao no indi matire mamuona, undu uria ucungiririe mutumia wake kugia na murimu wa kuhaica thakame. Mwandiki witu wa Wainaina wa Kiarie ni acereire family ino na ni atuharirie riboti ino makiria. Itũũra-inĩ rĩa Kĩanderi kĩa Ndima gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga mũciĩ kwa Jacob Kĩnyua gũkirĩte ihoru thutha wa mwana wao wa mbere Anthony Mũnene gũkorwo orĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 10 na ona mbica cia nyũmba yake cikĩonania kũndũ gũtiganĩrie kuma rĩrĩa athire. Kũringana na ithe, Mũnene akoretwo arĩkia kĩrathi gĩa kanana na endaga gũthiĩ gũthomera kothi ya ũtereba no ĩndĩ ithe akĩmũringĩrĩria agathomere kothi ya makanika na ũguo akĩmũtwara thukuru-inĩ wa kothi ya moko wa Kaitheri agĩcoka gũthiĩ Thĩka mĩang'o-inĩ ya kĩwĩra. Harĩ anake marĩ atatũ marĩ ndũgũ nake magĩire ndũgũ nake ũrĩa ciana igĩaga ndũgũ iwĩra koci bandũ nĩ mokire makĩoya makinya makĩũra makĩthiĩ makĩthanga ngaranji kĩrũgũya magĩthiĩ Thĩka. Rĩu Thĩka nĩho ndĩikarire tũkĩmina kĩndũ thikũ 3 4 ũguo amwe nĩategũka mũciĩ na tũkĩũria na nyina kaĩ ũyũ ataroka mũciĩ nĩkĩ ngĩma nĩngathiĩ kũmenya rũcinĩ. Mũthenya ũcio ndĩanathiĩ ngĩthiĩ ũcio ũngĩ nĩendaga kũrĩ my brother ũrĩa mũkũrũ ngĩmũria ĩ mũbĩci gũ tondũ atokaga mũciĩ ũmuonaga kaikaraga kũ akĩnjĩra ĩ nanga ngũthiĩ nagũ ngaranji-inĩ ĩtondũ nĩamenyete harĩa ndamũtwarĩte ndiĩ ngamenye ũguo ũtũtũ wathire nĩ ndathire ngĩkora mwanake ũcio etagwo Chris akĩnjĩra kena thikũ cigana atonete Mũnene pamoja na anake arĩa marutaga wĩra namo. No na gũtuĩka Mũnene nĩambĩte gũcoka mũciĩ mũthenya ũmwe ndaigana kuonekana rĩngĩ na ũguo aciari ake makoretwo na gĩbarũa kĩnene gĩa gwetha mwana wao. Ngĩthiĩ ngĩũria kwa mocarĩ ngĩthiĩ ngĩngekora nĩ ma mocarĩ kĩmera kĩrĩa gĩatũma njũke ndoka kwĩna news ndĩigĩrwira kuona mĩĩrĩ mũruka mwena mĩo mũkwanja gũkũ ĩtenene na niĩ ndĩ pateri pase ya mwanake wakwa worire ena mĩaka mĩingĩ mũno kũu kuma orire ndoka gũkonfirm kana nĩngũkĩona wakwa nĩgetha menya ngũcugurika naguo menya ngwĩka atĩa akorwo nĩguo nĩ ũmwe ndiĩ ngakĩthike. Rĩu manjĩtirie marũa makwa borithi ngĩmera niĩ ndĩraigĩrwira ũguo njũkĩrire njũke ngĩrwo matingĩtĩkĩra kũnyonia ndĩtera marũa makwa borithi ũguo niĩ ngĩcoka rĩngĩ nginya Kĩrũgũya ngĩũka ngĩheo marũa mũtumia ũcio nĩanjĩte nĩekũnjetera nginya nginye ngĩthiĩ ngĩmũkora tũgĩthiĩ nake ngĩmahe marũa no ndarutĩirwo mĩĩrĩ ngarutagĩrwo mĩĩrĩ rĩu inawe mocarĩ ĩyo yakĩtwo ndĩ kũu thĩinĩ ndionaga mĩĩrĩ wega nĩguo nĩ mĩĩrĩ kĩmikaru ndiamĩonaga wega. Kwagwo kwa Mũnene gũcũngĩrĩirie nyina kũgĩa na ihoru rĩnene na nginyagia kũnyitwo nĩ mũrimũ wa kũhaica thakame. Mũnene o barĩa angĩkorwo arĩ nĩ anjokerere nina no ngene mũno angĩnjokerera tondũ no njigue ndĩna thayũ na ndagetĩkĩre ũinga ndĩtamuonete. Kũringana na Patrick Mũrĩmi ũrĩa nĩ mamawe wa Mũnene nĩatarĩirie Mũnene ta mwanake warĩ mwega na hĩndĩ o yothe kũngĩagĩire na thĩna nĩmakoragwo makĩaranĩria. Ararĩ mwega mũno na ararĩ kĩo na ndarĩ mũndũ ũrakararia tondũ ona nĩatigagĩrwo wĩra nĩ ithe ona ta rĩu nyina me mũgũnda mũciĩ marĩmaga na Mũnene ona nĩokaga kũu tũgatinda nake akĩruta wĩra kũu ona akorwo gũkinya thara agatũmwo nĩ ithe oke ũtuĩre thara ũcio ithe tondũ ena ngari ya ng'ombe agoka akagĩra ona kũu nĩarĩmaga ona oka kũu nĩateithagia kinya matatawe wĩra na nde ngarari na nde ũru tũyuga atĩ no tũmũtanyĩre atĩ nĩ mwanake mwaganu kana nĩ mwanake akararagia aca Mũnene ndabana ũguo nĩ mwana mwega. Rĩu bamĩrĩ ĩno ĩtigĩtwo na mwĩhoko atĩ mwana wao nĩarĩcoka mũciĩ rĩu makĩmũhoya acokererie mũciĩ nĩguo bamĩrĩ ĩno ĩgĩe na ũhoreru wa meciria. Mĩaka 10 ya kĩeha na maithori kũrĩ bamĩrĩ ya Jacob Kĩnyua kumana na mwana wao ũrĩa worire mĩaka 10 mĩhĩtũku no ĩndĩ ona kĩo kĩao gĩa gũkorwo magĩkĩmwetha gĩtikoretwo gĩgĩciara matunda o mothe no rĩu makĩrĩ na mwĩhoko atĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya Mũnene nĩagakorwo agĩcokereria mũciĩ gĩkeno kĩao na thayũ ũkorwo ũgĩcokereria mũciĩ-inĩ ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũũra-inĩ rĩa Kĩandieri kaunti ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Thengiũ Wainaina wa Kĩariĩ tũgũkorwo tũgĩkĩhoka mwanake ũcio nĩegũkorwo agĩgĩcoka na mũciĩ. Tũkĩmũrĩka riboti ĩngĩ nĩ atĩ thukuru wa Dedan Kimathi University ũnyitanĩri-inĩ na kambuni ya mũndũ kĩũmbe nĩ mathundũrĩte njĩra njerũ na ya raithi ĩrĩa mũrĩmi wa kahũa arĩhũthagĩra gwĩkonyorera kahũa gwake mũciĩ ũndũ ũrĩa ũgũkuruhania na njĩra nene ũhũthĩri wa kibikibi ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Hua Ngũgĩ aratũithĩranĩria. Nĩ macini ĩthundũrĩtwo nĩ arutwo a yunivasĩtĩ ĩno ya Dedan Kimathi ũnyitanĩri-inĩ wa kambuni ya mũndũ kĩũmbe ĩrĩa ĩkũhotithia mũrĩmi wa kahũa gwĩkonyoragĩra kahũa arĩ gwake mũciĩ. Na nĩguo kuona ũrĩa macini ĩno ĩraruta wĩra tũgekinya yunivasĩtĩ-inĩ ĩno. wheel lifted up, we can be able Macini ĩno ĩrĩa ĩrahũthĩra hinya wa maguta ma kibikibi nĩ kũhũthĩria mũrĩmi wĩra na oho kũhingũra mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Kuona namba nene na kwa mũhiano kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ĩrĩ na atwarithia a nduthi matanyihĩire 13,000 arĩa makũiyũkia mĩeke ĩno rĩu. Mũrĩmi ũrĩa ũkũingĩra programu ĩno rĩ, arendagia parchment no igua gũtirĩ kahũa gakoima mũciĩ gatarĩ bei. Either ũnengerwo mbeca hau baribari kana ũgĩeterere gathiĩ mill gathiĩ gagekwo atĩa, gathiĩ gakamirwo. Thukuru ũyũ ica ikuhĩ nĩ ũkoretwo ĩgĩteithĩrĩria arĩmi a kahũa na njĩra ya kũmathomithia, kũmagũrĩra kahũa na gũcoka ũgatũmĩra na njĩra citiganĩte. Kimathi and coffee is something that is you cannot separate because we have a coffee technology and a variation of coffee. We are able to do all that, and we have many programs of coffee and training. So that is why we are able to sort out so many issues regarding the coffee. Mwena-inĩ wake minista wa ũrĩmi wa kaunti ya Nyĩrĩ James Wacihi augĩte atĩ thirikari ya Nyĩrĩ nĩ ĩrutĩire gũteithĩrĩria arĩmi a kahũa na njĩra nene, akĩgathĩrĩria ũthundũri ũyũ. Tũreciria kũrora nginya ithĩi, ithĩi iria ituĩkĩte atĩ macini ciao nĩ cia tene na quality ya kahũa nĩ ĩrathũka. Twĩna program tũnyitanĩire na World Bank na thirikari nene, na nĩtũgũthiĩ ona ithĩi-inĩ tũgĩthondekaga ithĩi imwe nĩgetha technology to improve na quality itũ ya kahũa ĩkũhote gũkorwo ĩkĩgacĩra. Charles Ndegwa nake nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa atwarithia bodaboda kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ akiuga atĩ maita maingĩ nĩ rĩrĩa gũtakoragwo na wĩra na koguo wona macini ici ciatwarwo kũrĩ arĩmi nĩ makũgĩa na wĩra ũngĩ wa kũruta thengia wa gũikara thitĩnji metereire athii. Kibikibi tũkoretwo tũrĩ a gũkua athii, tũgakuaga ng'ombe, no rĩu nĩ tuonio nĩ tũrĩ na wĩra ũngĩ. Ona nginya mahinda-inĩ maya ma corona nĩ tũkũgĩa na social distance tondũ amwe aitũ marĩkoragwo mathiĩte gũkonyorera aciari aitũ kahũa, na ona ithuĩ karĩa gaitũ tũhetwo nĩ aciari nĩ tũrĩkonyoragĩra. Nĩ twathomithio maũndũ macio mothe na mũtaratara ũcio wothe. Kwa ihinda rĩa ithaa rĩmwe mũrĩmi nĩ arĩhotaga gwĩkonyorera kiro 600 cia kahũa, ũndũ ũrĩa ũtangĩhotekeka. Na oho atwarithia a bodaboda rĩu nĩ magũthomithio maũndũ ma kahũa nĩguo wĩra ũyũ ũhote kũrutĩka kũringana na Gĩthuku ũrĩa nĩ mũthundũri wa macini ĩno. Ũrĩmi wa kahũa ũkoragwo ũhotometio mũno nĩ tũrĩa nĩme na nĩo matuaga arĩmi a kahũa thĩni. No rĩu ũthundũri ũyũ ũrĩa ũrĩtũmagĩra kibikibi na macini ya gwĩkonyorera kahũa kũringana na Dedan Kimathi University, mũrĩmi nĩ arĩkoragwo akĩona umithio wa maciaro make. Ngeri Fotera, Kameme TV kuma thukuru wa Dedan Kimathi University gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Niĩ njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ. Thengio Wahu wa Ngũgĩ. Riboti ĩngĩ, mwaka wa 2020 ũkoretwo na ũritũ mũingĩ ũrĩa umanĩte na kĩng'ũki gĩa COVID-19, na hatarĩ nganja ũritũ ũyũ nĩ ũratigire gĩthomo kĩnene kũrĩ o mũndũ kuma wonjoria-inĩ nginya maũndũ-inĩ matiganĩte. Reke rĩu tũkorwo tũgĩthikĩrĩria kĩmwe gĩa gĩthomo kĩrĩa onjoria marerutire ũritũ-inĩ ũyũ wa COVID-19. Na twĩ ta Thaha Brand Limited, ũndũ ũrĩa tũrokire kũmenya na gũtaũkwo na maũndũ marĩa tũrathomithia nake duration ĩno ya COVID-19 nĩ atĩ no nginya any organization structure cia cikorwo kambuni ĩyo nĩ ĩraigĩra mũthithũ wa kĩndũ gĩtagwo emergency, atĩ ona kũngĩũka kĩ na ona mĩaka ĩtano yũki, mĩaka na na mũndũ ũcio, ũndũ ũcio ũprolong nginya mwaka ũmwe kana mĩaka ĩrĩ, kambuni ĩyo ndĩngĩthingitha. Na nĩkĩo tuonete kambuni nyingĩ nĩ cithingithĩte, andũ aingĩ nĩ mabutĩtwo mawĩra, angĩ makarengerwo mĩcara. No ũndũ ũrĩa tũingĩenda kwĩra aigithia othe na onjoria othe, no nginya ũka make sure thĩinĩ wa finance yaku ũgĩbanga mathabu maku ũkeheragia gacunjĩ kanini karĩa ũrĩigaga ka emergency, karĩa ũndũ ũngĩ ũngĩũka wothe nĩ ũkũhota, nĩ kambuni ĩyo nĩ ĩkũhota kwĩrũgamia ona mĩaka ĩtano kana mĩaka 10 ona kũngĩkorwo gũtariĩ ũrĩa gũtariĩ. Na ũndũ ũrĩa ingĩenda nginya kwarĩria Akenya na especially rũrĩrĩ tũraria Agĩkũyũ, nĩ wega tũkeigagĩra kamũthithũ. Tũronire andũ aingĩ magĩcoka icagi-inĩ, tũronire andũ aingĩ makĩhingĩrwo nginya manyũmba, tondũ tũkinyĩte handũ atĩ kĩrĩa wona no kũrĩa ũrarĩ. Nĩ wega wĩ ta mwonjoria na wĩ ta mũgĩkũyũ, Mũgĩkũyũ oĩkaine kuma tene nĩ aigaga mbũthũ ya ũkĩ handũ ka, ka, handũ atĩ ona kũngĩgĩa ng'aragu arĩthiaga agatahia kanini akarĩa na ũkĩ woyagwo ĩta form of energy ĩrĩa ĩrakũhe energy ya gũthiĩ hau hangĩ mbere. Koguo ndĩngĩenda kwĩra andũ na hĩndĩ ũndũ ũrĩa tũrathomire na kĩng'ũki gĩa COVID-19 nĩ wega ũkeigĩra kamũthithũ. Ũndũ ũngĩ wa kerĩ, woka gũkũ Nairobi tigaga o gũikara Nairobi tu peke yake, wĩcirie ũrĩa ũngĩgĩa mũciĩ waku wa kĩ wa gĩcagi harĩa ũrĩũkaga ũkahurũka atĩ ona harĩa kũngĩũka ũndũ wa hinahi atĩ ndũngĩte beba nĩ ũkũrũgama na nĩ ũgũthiĩ na mbere. Koguo ũndũ ũrĩa ingĩenda kwĩra andũ othe tũgĩe na kamũciĩ handũ tũngĩyakĩra kamũciĩ ga gĩcagi kũndũ ũngĩthiĩ ũikare ona ũikare mweri ũmwe na ndũrathĩnio nĩ kĩndũ. Ũguo nĩguo ũndũ ũrĩa ingĩenda kwĩra mũkenya wothe na especially mũgĩkũyũ agĩe na handũ angĩta kwao gĩcagi kana mũciĩ wa holiday home. Na ũndũ ũngĩ wa mũico na ũndũ ũngĩ wa bata mũno, hingo ciothe kambuni kana kũngĩgĩa kĩũndũ ta gĩkĩ, nĩ wega andĩkani mageta arĩa mandĩkĩte wĩra magaikara handũ hamwe makaranĩria maka brainstorm together makorania atĩrĩ tondũ kwahana ũũ rĩ tũgwĩka atĩa tũkwambia ha na tũgũthiĩ ha. Ah, no akĩigua na gũtikĩrĩ mũndũ ũtathomete ũrĩa ũtathomete nĩ ũrĩa ũtagathoma na ũrĩa ũtagathoma rĩu rĩ twagĩtũririe ũguo. Ah, hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkinyia mohoro maitũ. Ndona andũ aingĩ mathiĩte na mbere na kwaria na ithuĩ lunches kuma kũrĩa Nderi Kikuyu aroiga nĩ ũru mũno marigĩtarĩ gũkorwo makĩgoma ihinda ta rĩrĩ. Eric Ragaro aranjĩra kwĩri Nyandarũa kũranunga oro mbara, thengio mũno makĩria. Hena mũndũ ũngĩ haranjĩra aratwamũkĩra kuma kũrĩa Pretoria, South Africa, David Irũngũ Kamau, ngatho cia mwanya, thengio nĩ tondũ wa Jane Mwangi. Andũ aingĩ mũno makĩria ndingĩhota gũkorwo ngĩkĩmũgweta mũrĩ inyuothe. Ngatho cia mwanya tondũ wa gũkorwo mũgĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ kuma mũthenya wa rũciũ tũkĩrĩ oro hamwe thĩinĩ wa karĩki-inĩ gaka tũgĩthiĩ na mbere na gũgĩtereta na Krismasi tũkũmĩrĩra o haha ũguo ndũgakĩrĩo kĩrĩ wiki. Njĩtagwo Maina Kĩgwa mũcera wa mbarĩ ya mũtaĩ merĩ ma wathani ndĩ wa Mwangi nake Maina nĩ awa ndiuma wiki tuma na wagaki wa mũthoni metha-inĩ ya ũtaũri na njĩra ya ciĩko twarie mũthenya wa rũciũ na ngwĩre rũa rũkuhĩ rũtirĩ thogora, rũa rũkuhĩ rũtirĩ thogora. Ngai njega. My name is